Reke ude muhengere kano igiri. Njoke nyamurane umuthi ti kuhunjia ni kwa murana. Ona kia muro no kihunjio. Ngwaria ciugo igiri. Iro cio ngi haha uthikiririe wega. Ni kwari kahii kamwe. Na kahii kau ri. Kaiganaga u. Na toria ciana iruaga. Kana kau makianjia kurwa na kairetu kariho. Iro cio ngiru ni kurekia. Riria manjirie kurwa ri. Kahii karia ni kahurirwo muno ni kairetu. Bara ya githigithanio. Ire ya come and see. Gakihurwo bara yari ndito muno. Na riria kahii kahurirwo ni gaconokire. Tondu koigire in history. Gatire kona mundurume akihurwo ni mundu anja. No ni karorire kiria gia karigiceirie. Gakiuria ndirahurwo ni kairetu niki. Riria karorire uria gaikaire. Gakimenya karahurwo ni kairetu. Tondu mami wao agekirire githuruari kinene. Riu karwaga na guoko kumwe goko gikonyitete ki. Riria kamwana gakonia nige guthira. Gakimenya kiria ingeka. Nijitikire giconoko. Giki githuruari kigwe. Na niyo moiretu ondemuonie ngangambute. Kamwana kari ori magakiuga kwa nini ko nini. Uhotani wecama gukira njaga. Uhotani wecama gukira njaga. Gakimenya nie uhotani na wiyathi wakwa. Oko ni kosti njaga yakwa. Na nie hotane no bara. Gakirekia githuruari. Kairetu kahurirwo bara. Etari oneka na kaheanaga story nginya umuthi. No ni tondu kamwana karia getekerire kurekia ki. Rocio murigainie mwire. Mwire revoyo regete guthie nikio regete kurekia. Andu amwe wonaga matarathie na mbere muturire-ini. Ni tondu mendaga guoko guture kwenyitirire maundu matu. Mendaga guoko guture kwenyitirire njambanio-ini. Guoko guture kwenyitirire gucukana-ini. Guoko guture kwenyitirire utharia-ini. Guoko guture kwenyitirire maundu matari kiene. Angikorwo ni ukwenda uhotani, thie hathara. Thie hathara. Nawe urekie. Thie hathara. Nawe ugie uhotani. Andu ni marekie maundu matari kiene. Andu ni marekie maundu matari matuhu. Andu ni meiguithania na Ngai. Andu ni meiguithania na mahoya. Andu ni matungatire Ngai. Iro cio ngi githuruari ni kindu irie thina-ini. Praise the name of the Lord. Andu ingi matuirio thina-ini niki? Kindu matakoragwo makimenya ni kindu kimwe. Andu ni megucambia watwikire mutumia mukiguo tuire kanitha. Andu ni megucambia mutumia mukiguo tuire thambagia kanitha na hataga iti. Na kahata nyumba ya Ngai na maundu maria mangi. No uhotani ni uhumbagira njaga ya mundu. Otani ni uhumbagira njaga ya mundu. Rocio ngi ni nderiria kuhotana. Ngerekano ya keri. Rocio murigainie mwire wiriririe kwambatana iguru. Mwire thina ukoragwo guku thi. Soko muinainio mwire na guku thi na guku iguru kwina space. Niwe otarenda kwambata. Praise the name of the Lord. Ni ndahoya Ngai andurie na guku iguru. Ni ndikwenda kuona gwa guku thi. Ati nigetha ng'anagwo na kuruta wira wana. Te mwathani arogocwo. Ndi muhonoku Jehova honokirie mwaka wa 1985. Akimunya na akidiva diva. Na nie gwenda kuga andu a Ngai. Ona ndaga maundu ma guku thi. Bata ni ngaga ya iguru. Nie ni nyambe heo iria ciguku. Ngari njega nyonaga igitwarwo. Ona nie ngaigua ndeririria.
ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa ngĩtwarithia ngoiga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo nyũmba njega nyonaga igĩikaro cia ngoroba ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa ngĩkoma kuo ngaigua gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo